mbili. Huyu anaenda na nyuma. Mutike ina kitida. Hata ninachukua wapi? Hii inaenda sawa. Kisunya kwa sawa. Mzungu ako sawa. Aya, spagwingwi. Tacheza spagwingwi. Next topic. So now I think we need to proceed the other side now. We start learning a little bit. Lakini wanasema if you like it you crown it. Haya. Tulikidia mpaka itakuwa. Easy compatia whatever you do. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno, ageni nĩ mwageithio. Gĩtũmi tũke gũkũ we nĩ ũrora ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio.